ibuku ritũ rĩa Thara karatathi ka mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ithingu, nĩakahonokia muoyo wake atume ũtũre. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩtũkwĩrĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrĩre na atĩ tũtikamagwĩkĩre kana tũmahĩthe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, na nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgerereka, o kũngĩtuĩka atĩ kwagĩrĩire tũmumbũrage Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũganĩte na tũkagomana hamwe kũmatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũigĩtĩte moimĩte moko-inĩ make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wa mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio na mũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ gwĩkagwo Mwathani tũmũra iromo citũ. Ithe witũ mwene hinya wothe tũcokere, Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie tũgaturura ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio, nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte, no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcoke kũrĩ we, na ta ũrĩa werĩire na ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩta mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwe, no makĩria enda atige waganu wake atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani, nĩgetha imenyithie na ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ megũkirĩrwo mehia mao na mehererio, nĩ gũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe maheraga nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru, nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie, ona ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ mathira matigaire ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke. Mwathani tumũra iromo citũ, na tũnua twitũ tũkuonania kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ũtũteithie.
ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kwaya tũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue kĩrĩa iho rĩa Venal Safuri 18. Wokai togoshe Mwathani na gekeno Ngai wa ũhonokio witũ nĩtũthiĩ harĩ we tũrĩ na ngatho tũmũinĩre tũkenete. Wokai togoshe Mwathani na gekeno Ngai wa ũhonokio witũ nĩtũthiĩ harĩ we tũrĩ na ngatho tũmũinĩre tũkenete tondũ Ngai nĩ mũnene na mũthamaki wa thĩ yothe tondũ Ngai nĩ mũnene na mũthamaki wa thĩ yothe tondũ Ngai nĩ mũnene na mũthamaki wa thĩ yothe. Safuri 87 irima-inĩ iria nyamure nĩkĩo kĩea gĩake kĩrĩ. Jehova nĩenda ihingo cia Zayuni gũkĩra ituro cia Jakubu ciothe. Nĩ maũndũ ma riri mũno moiganagwo nĩ ũndũ waku we gĩturo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩngamwĩtanĩria Rahabu ona Babuloni hamwe na arĩa manjũĩ. Rorai Filista na Turo na Kushi nakuo. Mũndũ ũyũ ũrĩ nĩaciarirwo kũu. Ũhoro wa Zayuni ũkĩarwo nĩ ngũkeragwo atĩrĩ, ũyũ ona ũyũ nĩkĩo maciarirwo. Nake ũrĩa wa igũrũ mũno wa mwene nĩwe ũgatũma gũture gwĩ kũrumu. Jehova akĩandĩka iruka cia andũ akĩgeragera tu ta ũũ atĩ ũyũ nĩkĩo aciarirwo. Ningĩ-inĩ ogwata atuluhi na moigaga atĩrĩ, ithima ciakwa ciothe no thĩinĩ waku ciumaga. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Kwaya gũtũhe rwĩmbo nĩguo welcome first kĩrĩa gĩthomo gĩa mbere na gĩa kerĩ. Tondũ Murega kanitha. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Ayubu mũrango wa 26 kamuhari ka mbere nginya ka 14. Ayubu mũrango wa 26 kamuhari ka mbere nginya ka 14. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩcokia akiuga atĩrĩ, kaĩ ũrĩ gũteithia ũrĩa ũtoima na ũhoti, kaĩ ũrĩ kũhonokia guoko kũrĩa gũtaima na hinya.
kaĩ ũrĩ gũtara wega mũndũ ũtoima na ũgĩ na woimbũra ũmenyo mũingĩ ũrĩa mũkinyanĩru. Ũhoro ũcio nĩ wahe, roho ũcio nĩ waũ ũkumanaga nawe. Atĩrĩrĩ, kinya ngoma cia imũndũ iria ciarĩ cia tene no itetemaga ikũrĩa rungu rwa maria na iria itũraga kuo. Kwa ngoma-rĩ, mbere yake nĩ kũguoku, kũu ininanĩro-inĩ gũgakĩaga kĩhumbĩri. Mwena wa gathigathini nĩaũtambũrũkĩtie itheri-inĩ rĩtarĩ kĩndũ, nayo thĩ ndarĩ kĩndũ amĩcunjũrĩtie nakĩo. Athaĩkanagia maĩ thĩinĩ wa matu make mamata, na gũtirĩ itu rĩngĩtehũrwo nĩmo. Nĩ kũhitha ahithĩte gĩthithi kĩa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, agatandaia itu rĩake igũrũ rĩakĩo. Ũthiũ wa maĩ nĩaũthiũrũrũkirie mũhaka, ũgakinya ona kũrĩa ũtheri ũhakanĩire na nduma. Itugi iria itirĩte igũrũ nĩciinainaga na ikagegeara nĩ mĩkũmĩre yake. Tondũ wa ũhoti ũcio wake ahotaga kũhoreria iria, na tondũ wa ũtaũku wake akahiũkania Rahabu. Nĩ mĩhũmũ yake ĩthakaragia igũrũ, guoko gwake nĩkuo gũthecaga njoka iria hiũ. Atĩrĩrĩ, ĩyo no mĩthia ya maũndũ make, nĩ karũhehu kanini atĩa tũiguaga ka ũhoro wake. Ĩndĩ-rĩ, ũhoti wake agwata kũũthungurumia, no ũngĩtaũkĩrwo nĩ mũthungurumĩria waguo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Gĩthomo gĩa kerĩ. Murega kanitha. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩrauma ibuku rĩa Akolosai, mũrango wa mbere kamũhari ga kenda nginya ga 14. Ratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo ona ithuĩ-rĩ, gwata mũthenya ũrĩa tũiguire ũhoro ũcio wanyu, tũtingĩgithagia kũmuohera na kũmũthaithanĩrĩra atĩ Ngai amũiyũrie ũmenyi wa kũmenyaga ũrĩa endaga, na amũhe ũũgĩ wothe na ũtaũku wothe marĩa ma kĩroho, nĩguo mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire andũ a Mwathani, na mũmũkenagie maũndũ-inĩ mothe, mũgĩciaraga maciaro mawĩra-inĩ marĩa mothe mega mũrutaga, ona mũkĩongagĩrĩrwo ũmenyi wa kũmenyana na Ngai, ningĩ atĩ mũhotithagio na ũhoti wothe kũringana na hinya wake ũrĩa wĩna riri, nĩgetha mũkiragĩrĩrie mũno mũtegũthethũka, ona mwĩna gĩkeno, na ningĩ mũcokagĩrie Ithe witũ ngatho, we ũtũtuĩte andũ aiganĩru a kũgayanĩrio igai hamwe na andũ arĩa aamũre, kũrĩa kwĩ na ũtheru. Nake nĩwe ũhonokirie agĩtũruta watho-inĩ wa nduma, agĩtũthamĩrĩria ũthamaki-inĩ wa Mũriũ ũrĩa endete mũno. Ũcio nĩwe watũkũrire nĩ gũtũrekera mehia maitũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũnimĩra na
watumwo nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wa Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Amaikara na ngoro yaku. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũkũnakĩgĩa ũũru-inĩ. Amen. Onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati yaku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgatharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũige kwĩgitĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na we ũtũũraga tene na tene na we ũtũtĩire ũgatũkũnyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ. Ona nĩ ũrĩ kũmũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũreka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩa tha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kuohera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete mahũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgĩtirĩ na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ andũ a Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kuohera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩyo. Ngai mwene hinya wothe na we wa hingo ciothe we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene ma magegania tũgũthaithĩrĩra abisofu aitũ na andũ aitũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩyo ũmaimũkĩrĩre roho waku maikare wega na ningĩ nĩgetha mũgĩkenie
matirire ime niria rĩarathaga rĩa kĩrathimo gĩaku itikira gũtũhe maũndũ macio Mwathani nĩgetha mũtũthathĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo. Amen. Rĩu rita rĩrĩ go invite the praise and worship moke. Turugame. Kanitha turugame. Kanitha Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Umuthi ni muthenya wa ayuthi. Na nĩ ngũria ũkirwo wĩ mũyuthi ũke ũtũjoin ũke ũtũje ũke ũtũ. If you know you are a youth, maybe when you Gen Z, ũkirwo wĩ mũ Gen Z. Na ũkirwo ndũĩ we ndũrĩ mũ Gen Z. Anyway, Gen Z ũkai. Nginyageni aitu wa kuma shukisha kina moja shuka kina moja. Haya gayaro gocwo kanitha mwirinde guthatha ya Ngai mwirinde heberi ogwo jarabo gogo na igoro. Haleluya shamba na vigelegele Baba ni
Tua verdade é só
Abararia moko maku na iguru. Abararia moko maku na iguru wa Jehova Baba yaka. Alada baba. Togeria kai. Abararia moko maku na iguru. Shalida basanda. Rada bashalada ba. Come on, raise your hands up where you get. Come on. Worship the Lord. Rashalada ba. Come on, Jesus. Shalada baba baba. Alialia mwadhani waku. Dada kuona kila modu wake mwadalila. Shalada balada ba. Mwadhala iye. Mwadhala iye. Wagirere kumono washe mwadhani. Tutugumanite kiuganira kulibera mwadhani tuigoshokeria gado. Mwadhala iye. Mihara hoino yomu. Mwadhala iye. Tugani wadhani gutire yogete. Hey!
mwathani waku nĩ mwathani waku ndangĩgũtiganĩria ndangĩgũteanĩria nĩ mwathani waku mwĩre kĩrĩa ũrenda mwarĩrie nĩarakũigua ndũgaconoke mwarĩrie mwarĩrie ndũgakire Shaladima sanda ebrendos keverediga Turugame maguru maitu nigetha tuthathaie Ngai Ngai turugame na maiguru maitu nigetha tuhe Ngai gitio kiu tumuthathaie haha umuthi nigetha kuigue na nigetha atuigue mwathani twagucokeria ngatho mwathani ni twaguthathaia ni tondu we wi Ngai ni twagutugeria ni tondu we wi Ngai utugurite iguru ria Ngai ciothe na iguru ria maundu mothe Ngai ugatugira ono ni utugiritio mwathani thiini wa kanitha uyu turakwambararia tugakugoca ni tondu ni tumenyete nu turambararia ni tumenyete nu turagoca ni tumenyete nu turathathaia Murungu mwene hinya wothe wikaga maundu ma kugegania atwikire magegania kiumia kiu giothe githirite na nikio mwathani twi haha tutunganite nyumba ino itanitio ni ritwa riaku nigetha mwathani tuguthathaie na turehe mabataro maitu na kuruwe Ngai niwega mwathani ni tondu wa mahoya maria mahoyo ni akristiano aya Ngai twahoya mwathani witikire kumaigua na kumahingiria mandiko maku ni matwirite ati rehei mirigo iria mutitikite miritu nani ni ngumuhurukia twagikurehera yothe mwathani mirigo ya ciana mirigo ya family mirigo ya maundu maria mwathani matugitite hinya Ngai ni twakunengera rucini rwa umuthi muthenya uyu wa umuthi nigetha tuhuthirie no tukuire mirigo itu Ngai nigetha mwathani tuhote guthie rugendo ruru rwa ukristiano nigetha mwathani tukagia na mweke wa guikarania nawe matuko matari muthia niwega ni tondu wa hinya uria watuhe wa kugoca niwega ni tondu wa hinya uria watuhe na migambo iria wikirite thiini witu twamenya kuri angi mwathani mangirindire kugoca no matinona mweke ucio Ngai amukira ngatho citu amukira ugoci muthamaki mwega turambararia ritwa riaku Ngai twahoera mwathani andu ethi niwega Ngai ni tondu Johana ni andikire ati ni ndandikira andu ethi ni tondu mena hinya wa gwika maundu manene mena hinya ona ugi ona gutaukwo ni kiugo giaku Ngai mwathani twahoera anake aya muthamaki mwega aya maratutongoria umuthi kayo ya umuthi twamahoera wega waku Ngai kuria mangikorwo mwathani mahatiriirio ni ngoma kuria mangikorwo mahinyiriirio ni shaitani kuria mangikorwo matahitwo ni miago ya thi tari na bata mwathani ni twamahoera witikire kumakura na kumathara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo
nigetha mwathani umateithie kuri andu ao, umateithie gwi kanitha, umateithie mwathani thiini wa community ona thiini wa bururi. Twahoya umateithie. Riu tugithie na mbere na program ya umuthi ona service ino, mwathani witikire gukorwo hamwe na ithue, ucemanie na mabataro mao mwe witu Ngai, na makiria mwathani utwaririe na kiugo giaku. Na ni turiuma thiini wa gikaro giki tukiuga ni turathimitwo niwe. Twahoya utuigue macio mwathani, twakuhoya wegeno wa Mungu Yesu Kristo mwathani na muhonokia witu. Tuhorire praise and worship na kiria rohe. Reke tuhoe ihoya ria riri ritagwo ihoya ria Krististom uria wari mundu mutheru. Ngai mwene hinya wothe, we utumite ni undu wa gutuhe wega waku gitarere gweta kiria mutungatiri witu ahoere andu aria mena tithe na pillars. Ni mwaigua ndigocokera. Uria Ngai wekaga aria othe makwihokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũkĩire. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aria othe makwihokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũkĩire. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aria othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũkĩire. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aria othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũkĩire. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aria othe makwĩhokete, nĩngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũkĩire. Rekei tuhoe. Mwathani mwega na muiguatha, tugucokeria ngatho tondu we ni woheanaga hinya na uhoti wa kuruta wira ona wa guthondeka utonga. Ni wega mwathani tondu wa Kristiano aya, na tondu wa wihokeku uria monania, na ni tondu ni magire kariko nawe Ngai, makiria ihinda riri turaririkana kirikaniro uria weruhagia irikaniro iria mwathani turikanire hamwe nawe. Akristiano aya mwathani ni meranire ciiraniro cia itugi iria mwathani cikunyitirira wira uyu no tungata thiini wa parish ino Ngai, na makirutira mwathani na indo ciao, na makaruta wira na kio mwathani nigetha monage pillars icio. Na we Ngai tondu we muhingia wa ciiraniro na irikaniro, nikio mwathani umagegetie ukamatongia makagia na gicunje kiu gia kurehe marugame na wira waku thiini wa parish ino Ngai. Urokirathima utungata na mawira ma moko mao mwathani umarathime no monjorithie no mongerere nigetha magiage na gikeno riria mekuruta mawira, na makagia na gikeno riria mekwonjorithia utongo uria umahete muthamaki mwega. Riu iria makurutira ciepila ciamukire na ngatho ni tondu wa utungata waku. Kuria ngimokite na gicunje gia 10, ona ni wega ni tondu wa kuigua maathani maku Ngai.
ona uria mwathani utwathite turehe gicunje giaku gia 10 nyumba-ini yaku Ngai nigetha nawe ugaturathima ona ugatuhingurira dirisha cia iguru ukire maundu mwathani makwihokeire na gicunje kiu kiao kia 10 Ngai kiria mwathani makurehera muthenya wa umuthi urohingia thiini wa miturire yao uromahingiria ni tondu we wi Ngai uromeka maundu manene mwathani uromakumira cianangi cia utonga wao na inemenyi nigetha mwathani makenagire ugitiri waku Ngai thiini wa indo ciao iria mwathani umahete no mahe hinya muingi Ngai wakura mataindo icio mahete ni undu wa Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu amen niki wina kio utaheirwo irinde na kio itaheirwo enya Aneta utaheirwo koshithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twagũcegera na
Litarere go invite all youths moke ma presenti rwimbo rwao. Thutha thono indengeretie ngũigua ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩkũnyita nyambarĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thono indengeretie ngũigua Litarere go invite secretary okay na notithi.
Muriaga kanitha. Mwathani agocwo. Atoria mwerwo. Umuthi ni muthenya wa yuthi. Na muragitongorio ni Gen Z. Ni muri akenu. Mugana wangu kanayo tuwe. Ni mwana muthi tuwe kigoco. Eni. Ici nĩ ciana cianyu na tũcũcũ marainithia haha. Nĩ inyuĩ mwaturehire kanitha na ngwĩhoka mũrĩ akenu nĩ tũnyitĩtie wĩtĩkio. Nĩ mũkenete? Kedemwe niĩ njĩtagwo Alan Kimani, mũrũ wa Gĩcaga, na nĩ nikarani wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ kiumia gĩa kerĩ, kiumia kĩa mbere kĩa November, na tukiambia mweri ũyũ, theme ya mweri ũyũ nĩ kwerũhia kĩrĩkanĩro, na irauma ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia maathani mũrango wa 29 kuma kamũhari ka mbere. Kiumia gĩkĩ kĩroka kĩa next week gĩgakorwo mweri 9 nĩ Thanksgiving Sunday, nĩ kiumia gĩa gũcokia ngatho nĩ mweri ũcio wa 10 wagĩthira na gũkĩra Ngai agĩtuonekanĩre mweri ũyũ ũroka. Zone Fellowships Kagodo ni kwa Gerald Mwaniki Maina kana kwa Bakari Plots. Ruaka ni kwa Hana W. Allen kana Wang'ang'a. Gĩtuamba ni kwa Lilian Wairimu Waweru kana Wawahu. Kĩanjogu ni kwa Jane Wanjiko Mugai kana Wabaire. Alafu zone ciothe nĩcigacemania kwa Gerald Mwaniki Maina mũthenya wa Wednesday kuma thaa 8 kwĩna fellowship. Mothers Union ni mũkwendekana mũtigwo thutha wa service for a brief meeting, na thuria kama otaguo mũtigwo mwĩna mũcemanio no ndũroi kahinda karaihu. Imenyithia cia ikuo mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nathan Maina Mwaniki nĩ mwana wa Gerard Mwaniki Maina na Catherine Mugure, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatano thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta National Hospital akĩrigitwo. Mahoya na macakaya mathi na mbere kwao mũciĩ Ndenderu Kagodo hakuhĩ na Professor Muiga kwa Bakari Plot. Turamwĩhoya mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 8. Mũthenya wa mathiko ũgakorwo mũthenya wa Aramithi mweri 3 November 2025 kũrĩa Maragua Rich Scheme itũũra-inĩ rĩa Mashagara location. Kĩmenyithia mũreheirwo nĩ Walter Majohi. Kĩmenyithia kĩngĩ nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Hana Mwĩhaki Mũturi, mũtumia wa Morris Mũturi Gatoru na mũriũ wa Priska Wanjikũ Mũturi kana wa John. Arahurũkire Thursday mweri 30 October 2025. Nĩ nyina wa Peter Kimani Mũturi wa Jolly Lover Travels, Joyce Rũgũrũ Mũtĩ leader ACK St Peter Gacharage, Stephen Mbogwa Mũturi chief wa Karura wa Rwaka na angĩ aingĩ. Mahoya na kũharĩria mathiko nĩ kũrathiĩ na mbere gwake mũciĩ Gacharage Rwaka o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital Friday 7th November 2025. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha wa ACK St Peter Gacharage thaa 5. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gacharage. Kĩmenyithia mũreheirwo nĩ Reverend Edward Kimani Kimiti. Ithuĩ famĩlĩ ya Godfrey Karanja Noah kana GK nĩtũramũhoya gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Karura kũrigania na wa Kabirũ ũmũthĩ Sunday kwanjia thaa 9 thutha wa gũtigwo nĩ baba witũ Godfrey Karanja kana GK. Igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi Thursday 6th November mũgũnda-inĩ wake gwa Kĩmunyaka kwambĩrĩria thaa 5. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura, memba namba 458. Mũkareherwo nĩ Joyce Nyakĩo Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruben Chege Ng'ang'a, nĩ mwana wa Elder Julius Ng'ang'a na Grace Njoki, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 28 mweri-inĩ wa 10 thibitarĩ-inĩ wa KU Referral Hospital
thutha wa ndwari ya ihinda ikuhĩ. Mahoya na macakaya marathi na mbere gwake mũciĩ Juja na agatwĩkĩra kwa Julius. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kũrigitwo nĩ kũragĩire na bill ya 600,000. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo mũtũteithĩrĩrie kũrĩkia bill ĩyo. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũtũrehere gĩthomo kĩa macakaya. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumaine mweri 4. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩiyũ Referral Hospital home thutha igongona rĩa mahoya rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA St Cuthbert. Mwĩrĩ ũcoke ũhurũkio gwake mũgũnda-inĩ Gatwĩkĩra. Itangatho mũnyaheirwo nĩ Wilson Kimani. Ithuĩ bamĩrĩ ya Samuel Karori Njoroge tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ nĩwe Peter Njoroge Karori kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatũ mweri 28 mweri-inĩ wa 10 2025. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo tũrehere gĩthomo kĩa macakaya. Ũmũthĩ gwitũ mũciĩ hakuhĩ na kĩhingo Hardware Kĩhara Secondary kwanjia thaa 9. Mũthenya wa mathiko nĩ wa kerĩ mweri 4 November 2025. Gwitũ mũciĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Ngai wa muoyo amũrathime mũkĩharĩria gũka. Kĩmenyithia mũkareherwo nĩ Wainaina wa Mũnga. Nĩ tũramũmenyithia gĩkuũ kĩa Onan Icaria Thairũ kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 27 mweri-inĩ wa 10 2025. Mĩtaratara ya gũcakaya na kũharĩria mathiko nĩ irathi na mbere gwake mũciĩ Karura ka Mũrĩmo kũrigania na Mafad Farm kwa Mwarimũ wa Ng'ombe. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano tarĩki 5 mweri wa November 2025. Gĩthomo kĩa mathiko gĩgakorwo gwake mũciĩ. Thutha ũcio mathiko magathio mũgũnda gwake Ndundu Gĩtuamba. Nĩ tũramũhoya na gĩtĩo kũnyitanĩra na ithuĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũmũhurũkia. Kĩmenyithia mũkareherwo nĩ Oscar Thairũ. Na haha ndĩna bracelet ĩroneka nĩ ya mũtumia akorwo nĩwe wateire, no ũmĩgĩre gũkũ vestry. Na maya na macicio ma ndagĩtarĩ akorwo nĩ maku, akorwo nĩ ũtete macicio no ũke haha vestry nĩ ũkũneo. Thengiũ rathimwe. Na nĩ ngwĩta Bwana Michael, no Bwana Mĩgue. Okay. Bwana asifiwe. Wathani agocwo. Nĩkĩ ayuthi na nĩtuona ũrĩa mena hinya mũingĩ na energy. Bwana asifiwe. Nĩ wega mũno twĩna ngatho gwĩ Ngai nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa youth nĩ ciana citũ. Nĩtũgũcokeria ngatho mũno na tũkanyiha mũno gwĩ Ngai. O ta ũguo moiga atĩ nĩ ciana citũ, nĩ tũcũcũ, angĩ nĩ tũcũkũrũ. Koguo tũkĩona ciana ikĩinĩra Ngai na igĩtongoria kĩgoco ũguo nĩ kũnyiha mũno na kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ ũndũ o ta ũrĩa kwerirwo atĩ rũũru rũtarĩ njaũ nĩ atĩa rwĩkaga nĩ kũhuka. No thank you mũno yuthi itũ na mwĩna kĩbarũa kĩnene nĩ ũndũ mũgucie angĩ aingĩ, no twende kũmuonaga maita maingĩ mũtongoretio nĩ mũtongoria wanyu. So tumeshukuru sana kwenda kuwe mweke ũyũ magũtũtwarithia ũguo na ũguo na ũguo. Kuonaga itha wa Nduta harĩa na acio angĩ twerwo tũrore na gũkũ ararora na gũkũ. Koguo njoe mweke ũyũ twarorio na gũkũ rĩu ndĩmũnyite ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Inyuĩ tũkĩte gũthoma hamwe handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ Area Dean na mũtungatĩri Nicholas, na twĩnake haha handũ-inĩ ha athuri a kanitha othe, handũ-inĩ ha chairman witũ Mr. Shudi. Tũtirĩ nao kwa ihinda rĩrĩ. Mũtungatĩri witũ tuma nake acoka oima hanini. Mr. Shudi nake arĩ o handũ athiĩte no ndarĩ na ũru, mũcirio na nĩ aratwĩrorera rĩu makĩrĩ o wega. Ona people mũngĩrora ũguo, Bwana James Ndung'u wa Mũngai tũtirĩ nake ũmũthĩ, no ndarĩ na ũru, onake no irathimo cia Ngai citũmĩte mũndũ akagĩa mĩhang'o na kũu na kũrĩa. Tũgaicokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ.
nĩ ũndũ wa nginya eroreri aitũ arĩa matwĩroragĩra online. So karibuni nyinyi wote, na tũgĩthiĩ twĩ hamwe, Ngai atwĩke wega. No twende kũmenya kana twĩna ageni matũcereire ũmũthĩ. Ageni tũtathomaga nao mũthenya wa thikũ iria ingĩ cia kawaida, mũndũ ũcio arathoma na ithuĩ mũthenya wa mbere ũmũthĩ. Kuoneka hena mũgeni ũmwe harĩa, nĩ aheo microphone. Tafadhali youth, nĩ mũkĩhiũkĩte hau na microphone. Mũgeni ũcio atũgeithie kwa njĩra nguhĩ, atwĩre kũrĩa oimĩte, na no tũgũkena. Nĩ ageni erĩ. Mũrĩega kanitha? Tũrĩega mũno. Bwana asifiwe. Amen. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Catherine Karemi, na ndĩ mũhonoku. Niĩ ndirĩ mũgeni mũno kanitha-inĩ ũyũ, nĩ tondũ gũkũ nĩ kuo ndereirwo na nĩ kuo ngũrĩire. Ũguo ndirĩ mũgeni mũno, na nĩ njiguĩte gũcokia makinya kũrĩa ndarereirwo, na nĩguo tũthomage na inyuĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ mũkũnyamũkĩra? Amen. Karibu sana. Makofi. Mũrĩega kanitha? Tũrĩega mũno. Amarĩtwa njĩtagwo Peter Karanja, ndehirwo nĩ Karemi. Thank you. Sana. Tugeithio nĩ ũcio ũngĩ. Asante. So tũgũcokeria Ngai ngatho mũno, nĩ mũtikuona o kiumia Akristiano Ngai nĩ aratũrehera ageni, tũkongerereka twĩ family ya St Andrews. Kĩrĩ na ngatho kwĩ Ngai nĩ gũthiĩ agĩtũciarithagĩrĩria. Ndakinyia hau harĩ gĩthomo kĩa youth, makĩrĩ na mũhunjia ũrĩa metĩte, wakinya ihinda rĩu nĩ ekwĩgweta. Koguo karibu sana mũhunjia on behalf of kanitha wa St Andrews and Joanna, koiguo wĩ karibu nawe. Ona atongoria arĩa othe maratongoria gĩthomo gĩkĩ kĩa youth, makĩheo uongozi nĩ mũtungatĩri witũ twendete Reverend Nicholas Kulete. Ndakinya hau no kuongerera ũndũ ũmwe Akristiano, atĩ nĩ tũraririkanio na rĩu twaingĩra mweri ũyũ wa 11 ũrĩa twĩna theme ĩyo twagweterwo ĩraria ũhoro wa renewal of the covenant, kana kwĩrũhia irĩkanĩro, kwerũhia kĩrĩkanĩro. Akristiano nĩ tũkũririkana nĩ tweranĩire kana nĩ twarĩkanĩire na Ngai o mũndũ rita rĩake nĩ ũndũ wa pila. Pila nĩ kandi kana nĩ gĩtugĩ kĩrĩa o mũndũ eranĩire kũringana na ũhoti waku, ukiuga niĩ Ngai ahotithia nĩ kuoya gĩtugĩ gĩkĩ gĩtagwo wendo, gĩtagwo kũheana, gĩtagwo mahoya, o kĩrĩa wathurire nĩwe ũĩ kĩrĩa wereire Ngai. Na tondũ maandĩko nĩ matwĩraga handũ haingĩ ti handũ hamwe atĩ nĩ kaba kwaga gũtumũra kanua wĩrĩre Ngai ũndũ gũkĩra kũmwĩrĩra na ndũkahingie. Ngai atũteithie mũno Akristiano nĩ ũndũ twĩ mweri wa 11, Ngai atũhotithie tukĩingĩra mweri wa December kana tũtanarĩkia mwaka gũkorwo twahingia pillars. Ngai atũteithie mũno na anyambĩrĩre nĩkuona nĩ kĩrĩa ndamwĩrĩire, kĩrĩa nderire Ngai nĩ ũndũ wa wĩra wake, tweranĩire nĩ ũndũ wa wĩra wa kanitha ũyũ, ti Ngai tũrehaga nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ.
thĩ ĩno na maũndũ marĩa mothe marĩ kuo nĩ ciaũ, nĩ cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ tũkwĩmũhe ithuĩ tũrĩ ake, no gũtwĩhokera atwĩhokagĩra. Koguo please tũrakĩũrio tũthiĩ na mbere na gũcokia pillars. Thank you mũno nĩ arĩa mathiaga na mbere magĩcokagia. Nawe hihi wakwamire, Ngai ũcio nowe ũkwamũraga mũndũ na nĩ egũgũkwamũra nĩguo kĩrĩko kĩu mwarĩkanĩire. Makĩria rĩu twĩ mweri-inĩ ũyũ wa kũhingia irĩkanĩro kana kũhingia kĩrĩko, wĩtĩkĩre please ũhingie kĩrĩko kĩu, ũcokie pira yaku ta ũrĩa tweranĩire, nĩguo projects iria twĩ nacio mũno ta kũrĩha generator ĩno twerirwo yamba kuoywo na thirĩ nĩguo tũtikagĩe na thĩna wa thitima, maũndũ macio mothe mahote gũthiĩ marĩkĩte. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa ageni acio marĩtwo nĩ John Mĩgwĩ. Nĩ nyenda Jesũ ona ngamwĩrutĩra nĩ ũndũ wa kũnyenda mbere. Asanteni sana. Rita rĩrĩ welcome our chair lady, oke amwarĩrie hanini. Rĩu mwaka ũyũ nĩ tũkoretwo na maũndũ tureka tofauti ma yuthi, na ta mweri-inĩ wa Dithemba nĩ tũgathiĩ kuona ciana cia ndigwa mũciĩ-inĩ wa Msamaria Mwema harĩa Wangigĩ, na tũtingĩka ũguo, tũtingĩthi kũmonia wendo tũtamatwarĩire kĩndũ. Ũguo tiguo andũ monanagia wendo kwĩ family ta icio. So ũyũ nĩ mweke mwega na mũtungatĩri witũ nĩ egũtwarithia kaũndũ kau na mbere, mũtũteithĩrĩrie nĩgetha ona tũgĩbanga mĩbango ya ona mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka tũgakorwo to mĩbango yothe ĩbangagwo na mbeca. Nĩ twarie ma na niĩ ndĩ mũndũ mũnini, niĩ hakwa no ngĩhote kũmaikĩrĩria kĩndũ, no ndingĩmaikĩrĩria kĩndũ kĩnene tondũ ũhoti ũrĩa ndĩ naguo no wa kĩndũ kĩu Ngai andathimĩte nakĩo, no tondũ mũrĩ aciari aitũ na Ngai nĩ amũrathimĩte, ona ithuĩ nĩ tũĩ nĩ agatũrathima tũkinye hau mũkinyĩte. No tũrĩ andũ anini, aingĩ aitũ no maracaria mawĩra me kũrĩa thukuru-inĩ, ithuĩ tũgakĩhotithio nĩ Mwathani tũgagĩikĩrĩria kĩrĩa tũngĩhota. No tondũ rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ aciari aitũ, rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũteithagĩrĩria maũndũ mothe, rĩu nĩ mweke ũyũ ngũhe mũtungatĩri witũ atwarithi kaũndũ kau ga gũtũteithĩrĩria na mbere, nĩgetha yuthi magĩthiĩ level ĩngĩ. Nona ũrĩa mwakena nĩ ũndũ wa kĩgoco kĩu, nĩ andũ anini kwĩrutĩra, ti kũndũ kũingĩ andũ anini merutagĩra, na nĩ mũĩ andũ anini aingĩ nĩ arĩa morĩire maũndũ-inĩ ma thĩ. No ithuĩ nĩ tũrahoya Ngai mũno atĩ nĩ egũtũhitha na tũtigũtonya maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire, ti ũhoti witũ kana hinya witũ mũingĩ, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. So mũtungatĩri witũ nĩ
mabagite mena event. By the way, ona kwina kesha iguku mweri wa November, mweri wa 11 ya dinari, nigu 14. Ya, mweri 14 dinari kesha iguku na ni mwetirwo inyuothe ni ya youth ya dinari ni o ma organize it, na by the grace of God the coordinator wa dinari, na nikio tugwikena kuona ati kwina youth akuma gatwikira mokite kurugama hamwe na ithuĩ tukwenda kuma recognize andu agatwikira youth agatwikira rugamai mutwikio rugamai. We want to recognize youth agatwikira rekei tumahurire ruhi ni muona unyitaniri. Thank you. Kwina youth angi maumite kundu kungi oh Karura wana youth kutoka Karura, simameni meko tuwapigie makofi. Thank you. Haya, Red Hill tuna representative wa Red Hill Kia Jogu. Okay, thank you. Na ni tondu wa gitumi kiu ka activity gaka ni kana ihenya tutikwenda kuria matha na koguo turenda murugame na youth aitu ni tondu wa maundu macio mena mwathani arogocwo. Ukienda kurugama na youth ino na ngiri imwe ri tamaka no wende na ti undu muritu muno na ni undu munene muno kwi youth. Ukirugama nao na ngiri imwe tamaka umaikitie mbere fio 1000 and above we have na ni urenda kurugama na ngiri imwe na makiria na nini ngumambiriria na tondu ni woka haha tathoma haha kiria ndamasapoki. Thank you. Ni ndamaikiriria ngiri 5 ni ndarugama na youth ya gwitu St Andrews na ngiri 5 na ruhiru murahurira gusi rasi shoke back mutihurire ruhiru wega. Thank you. Ni ndarugama na youth tuna ngiri 5 na koguo wi hau na no wenda kurugama na youth na ngiri 1 and above kana ngiri 1 guthii na iguru uka undehere ngiri 1 na guthii na iguru kuga ngiri 1 no urehe ngiri 2 5 6 10 na nitugukena na ogoro wina M-Pesa ndeke ndicianire mbere uikie pay bill iniyo na handu ha kwandika offering kana Thanksgiving kana pira wandike kayo KAYO sawa tondu no kosi thimu-ini na koguo no wende kurugama nao na njira iyo ya pay bill. Koguo nituku ukai ndigocianira no we ni uramenya ni urarehe gikingi guthii na iguru ngiri 1 guthii na iguru uka rehe ona ndiracirora uka urugame na youth itu youth mwanaka kuhura na aciari ya makofi na makakumũrũgamia muhure makofi kinya maria ukira. Thank you muno baba, asante sana, tumpigie makofi. Thank you. Baba ni atuhe ciringi ngiri 1. Thank you ruhiru wega ukai. Thank you, asante sana, Mungu akubariki. Thank you ruhiru wega aikia karuhe. Thank you dagitari. Wow, ngiri 5 kwa dagitari, makofi kwake, asante sana, Mungu akubariki. Thank you very much. Ukai arairaini haha ukai na youth no ndirimwita. Thank you. Na wa 500 no arumirire 500 6 7 9 nginya ngiri 1 ukai riu arairaini haha ni ndahingura rumu yaku 500 guthii na iguru. Thank you tuhurire aciari acio ruhi. Thank you. Wow, thank you Vicar General. Ngiri 1 ruhi rwega kwa Vicar General. Thank you. Mutihure ruhi inyu mwatigithiria ni cigucoka. Ruhi ni ruo ruratuma marute. Thank you. Chairman ni atuhe ngiri 500. Thank you, asante sana. Ngiri 1. Thank you. Ngiri 1. Thank you. Ngiri 2. Thank you. Mbeca nyingi. Thank you. Riu hau niho akristiano mendaga kuigua mbeca nyingi. Ukai gweta mbeca nyingi. Mutiare raini ya mbeca nyingi. Thank you very much. Ngai ndoi noi kiria urarehera youth. Thank you youth, kamutigire ko tarai raini haha mwanjie kuhura ruhi. Thank you. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa kusimama na wana youth, kusimama na wanarika.
ukai umira kumira nigetha yuthi yone uria mureka. Thank you very much. May God bless you, may God increase you, na Ngai ongerere miaka yanyu miingi nigetha muture mwigekeno kwi yuthi ino na nigetha muteithio ni ciana cianyu na Ngai ya murathime na mwike wega. Thank you very much. Mungu abariki sana. Na yuthi ona mwarega kuhura makofi no muraheo mbeca na no murareherwo mbeca nyingi muno. Thank you. Kikire rwimbo rwega tondu makofi ni marema. Mwikire rwimbo rwega. Thank you aciari aitu ona wote okirite ni njui no uratuma na thimu. Thank you Ngai akurathima. Ni ndirona no ugukanyakanya urakanyakanya. Mwathani arokurathima na ingihie nyingi. Mwathani arokurathima na gwike wega. Thank you very much. Asante sana. Mugiona munareka kuhurira na muona ni mokira mena metirima. Moka mena metirima. Thank you muno. Ngai wa moya murathime nongerere na ingihie mihuko yanyu. Thank you. Ngai wa moya murathime. Oka ditigete ni kurehega ni ndurehe nigetha tukuhurithirie ruhi rwega. Kwanza wewe urarehe we wa muthia turakuhurithiria ruhi rwega muno. Asante sana. Mungu awabariki sana. Kule andu mataraonekana hata yuthi ukai ha mwarera ini kumo ku riu ninyi murarigia nigetha murehe youth kujeni na ngoro wikirite na M-Pesa unyonie M-Pesa unyonie no nginyagia unyonie ukai ne nigetha turikie horo uyu nigetha tuhunjirie kiugo tuinuke. Youth mutirehe muthenya ni wanyu. Athuri moririo nimenda Jesu nao makiuga ati nitumwende na yuthi yoririo. Thank you. Ni direda ku confirm M-Pesa. Yes, thank you. Eni yuthi mutioke direda ku confirm M-Pesa. Asante sana pesa nyingi muno. Kama unionyeshi M-Pesa unaweka hapa. Ona uria tumahotaga. Rehe M-Pesa yo ndimione. Thank you. Yes. Bora tu nionyeshe. Thank you ni tondu wa kwihokeka. Mutike mahurire ruhi rwega. Ni maikie M-Pesa ini Ngai wa moya murathima. Yuthi yothe ukirai rugamai na iguru. Ukirai na iguru. Rugamai. Vikajero ni gukuria na gitio tondu ni tuwe challenges iria yuthi mageragira na maundu maria matunganaga namo. Muke haha mbere nigetha Vika General oke amuhoere nigetha Ngai amwike wega. Ngai aramuiguire tha. Ngai amuhe hinya wa gutungata na amuhe hinya mweru. Ukai haha mbere kigongona-ini yuthi yothe ukai haha nigetha Vika General amuhoere. Nitui kwi bara nyingi iria mugeragira iria mutunganaga nacio na mutangihanda wega thiini wa Mwathani. Matirithia ni maingi na kogo tutangimuneana kwi Ngai. Bara ni nyingi na mutingihota by your own. Otoria mutongoria ugire ti hinya wanyu na mutingihota no Ngai hamwe na inyu na mwihandite wega thiini wa Ngai. Ngai ni akumuhotithia na kogo ni nguria Vika General na gitio uhoere yuthi ino. Anake ukirai na mugwitwo ni Jesu mwe matimunango muteguoya wanyu. Ngai the witu mwene hinya wothe ni ngatho ni gwita anake aya na iritu aya nigetha matuike ciana ciaku cia kwirerera kuma unyinyi-ini wao. Tugutia Mwathani witu ni undu we niwe witagira mundu. Tararire Jeremia wa muwi ona atano boda ya nyina. Andu aya Mwathani witu ni wa moi ona riria matagite nda cia manyina mao. Ndu ucio riria maciarirwo magwire moko-ini maku okimaheritwa o mundu ukimwita mwana wakwa. Ni umareraga Ngai the witu na murerere wa mwanya muno aciari matangihota. Watuika mugitiri wao riria maroimagara magithoma
makĩrĩmia ona makĩhũra biacara iria mangĩkorwo makinyĩte cia kũhũra. Mwathani ũgakorwo hamwe nao rĩrĩa me thiritũ-inĩ ciao. Mwathani rĩmwe maratũngana na andũ matoĩ wega nĩ ũndũ nĩ magĩkoranire. Mwathani nĩ ũmagitagĩra na ũkamahe ũũgĩ wa kuoya marĩa magĩrĩire na marĩa matagĩrĩire, ũkamateithia gũtigana namo. Nĩ ngatho Mũthamaki, nĩ marehete magatuĩka ciana cia kanitha, nĩgetha Ngai Ithe witũ twĩonagĩre riri waku nyũmba-inĩ yaku, kũrĩa wĩtagĩra andũ a marika mothe. Na Ngai Ithe witũ, aya nĩ amwe ao ũtũhete ithuĩ twĩ St. Andrews. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ mokĩte na mabataro mao mũno, makarehe energy yao Ngai Ithe witũ, nĩgetha magũtungatĩre, makarehe ũũgĩ ũrĩa magĩte naguo over the years, nĩgetha magũtungatĩre naguo. Ona nĩ marehete maroho mao, nĩgetha Ngai Ithe witũ ũmaiyũragĩrĩrie na ũũgĩ waku wa kĩroho, nĩgetha mahotage gũthutũkania gatagatĩ ka maũndũ mega na moru, makamenya njemo cia Shaitani na mahota kũmũũrĩra na kũmũkũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ marehete mĩĩrĩ yao Mwathani witũ ĩrĩa ĩ so fresh. Mwathani ĩbatarĩte nĩ kuonererio wega kũrĩa Mwathani witũ energy ĩyo ĩngĩtwarwo, nĩgetha ĩkũrutagĩre wĩra na ĩkũgocithagie. Nĩ twakena Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũheo na arĩa angĩ matarĩ haha Mwathani marũgamĩrĩirwo. Twagũcokeria ngatho nĩ mũirĩtu ũyũ, twagũcokeria ngatho nĩ mwanake ũyũ Ngai, nĩ kũmehereria thoni na guoya na nganja atĩ o nĩ megũtuĩka a Kristiano kũna, ciana cia Ngai itangĩka maũndũ ma njono. Nĩtũĩ Mwathani witũ nake Shaitani nĩoĩ gũcaria andũ arĩa innocent, nĩgetha atuĩkage wa kũmahĩtithia na kũmahũthĩra ũũru. Andũ aya merirĩirie o gwĩka wega all the time. Ngai Ithe witũ twakũhoya wone merirĩria mao nĩ mega, nĩgetha wĩtĩkĩre gũthiĩ ũkĩmagitagĩra kũrĩ njemo cia mũcukani, ũmahotanagĩre kũrĩ mĩrimũ, ũmahotanagĩre kũrĩ wagi wa mbia, ũmagitagĩre Mwathani witũ kũrĩ kũrirĩti na aciari ao ona arĩa maciaranĩirwo nao. Ningĩ Mwathani ũmatwarage makiumagara magĩthiĩ gwetha marona kĩrĩa Mwathani mũndũ abatairio nĩkĩo, mona marogĩa na ũũgĩ wa kũhũthĩra. Ũrokĩrĩria Mwathani witũ gũthiĩ ũkĩmahingũragĩra mĩrango, nĩgetha makaingĩraga kũrĩa kwĩna kĩrathimo, na ũkamahingĩrĩria ũũru o wothe ũngĩenda kũmakinyĩra matikanakorwo nĩguo Mwathani. Riri ũyũ menaguo Mwathani nĩ kĩheo gĩa kanitha, na ithuĩ nĩ tũmegwatĩire magatuĩka aitũ o kũna, tũmaciarĩte na thakame na mwĩrĩ kana tũkamaciara na kĩroho, nĩ aitũ Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twamahoera ũhotani mbara-inĩ iria ciothe o ũmwe wa wararũa, cia mwĩrĩ, cia meciria ona cia kĩroho. Ngai twahoya ũrũngĩrĩru mũno Ngai Ithe witũ wa o ũmwe wao, atĩ gũtirĩ ũkoimagara atige mũciari atuĩke athiĩ kũgwa kana kũhotwo. Ũrĩa wothe ũriumagaraga ona tũkiumwo na nyũmba yaku Mwathani, andũ aya marotuĩka matawa maikĩtio na kũu community-inĩ ĩrĩa o mũndũ atindaga, nĩgetha matuĩke a kũmũrĩkĩra thĩ na kũmũrĩkĩra arĩa angĩ Ngai Ithe witũ, nĩgetha mone njĩra. Nyũmba yaku Mwathani witũ ndĩkanae kwaga andũ ta aya kana ona aya meongereire, nĩgetha Ngai Ithe witũ tũkũinagĩre na ithuĩ arĩa tũthiĩte tũgĩkũragĩrĩra Mwathani, tũkaiguaga atĩ kanitha waku ndũrĩ ũtheri, tũtiraũtiga ũtheri Mwathani. Nĩ tũrĩ na andũ arĩa marathiĩ makĩoyaga ũtungata thĩinĩ wa aya Mwathani witũ. Twauga nĩ kũrĩ na hunjia thĩinĩ wa andũ aya, nĩ kũrĩ na prophets Mwathani thĩinĩ wa andũ aya, nĩ kũrĩ na mabishopu thĩinĩ wa andũ aya, nĩ kũrĩ na tũrani tũnene thĩinĩ wa andũ aya, kwĩna mandagĩtarĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani, nĩ kũrĩ na ma-engineers thĩinĩ wa andũ aya Mwathani, nĩ kũrĩ na arutani anene Ngai Ithe witũ, nĩ kũrĩ na ona atongoria a bũrũri o thĩinĩ wa andũ aya ikĩro itiganĩte Mwathani. Na nĩ tũgũikara tũcũthĩrĩirie Ngai ũgĩtũpromotera o ũmwe wao. Twamahoya gĩkindĩrio, twamahoera gũtuĩka focused, nĩgetha matikanae gũikara merigĩtwo hĩndĩ ona ĩmwe. Na ithuĩ aciari Mwathani na kanitha twahoya nĩ ũndũ witũ, tũteithie kwaga gũikanagia andũ aya Mwathani, tondũ tũtarĩ nao tũrĩ athiru ta ũrĩa tũrikanĩrio thimo Mwathani, atĩ bũrũri ũtarĩ na mũciĩ ũtarĩ na tũũri nĩ gũkua ũkoragwo ũgĩthira. Mwathani reke tũtũũre na andũ aya, tũmendete
tumathikagiriria na tumanyitagirira mena kioneki kinene mbere yao mwathani witu kiu kia mweri wa Novemba mena kiu kingi kia December ona no marona kinya next year cioneki icio ciothe mwathani twahoya ingituika cia gukinyanagira nigetha makenage makiuga tuli Ngai uhingagia ciiraniro niguo twamathaithanirira hariwe mwathani riu ni undu wa ihoya riri twaguthaitha twinyihitie Ngai na tugwitikitie ureke kuma o riu kwambiria kuringwo ciama thiini wa miturire ya andu aya mwathani no magacokia uira na maricokagia uira kigongona-ini giki ati nindahoirwo nindeterire mwathani nindarumirire mwathani na riu ni anjukiire uguo niguo twamahoera mwathani na ithuĩ arĩa tũmaciarĩte Jehova utuhe matuko maingi twaguthaitha nigetha makirehe results cia uria mwathani umekite tugakoragwo ho mwathani tukihura ruhi tukiuga ti theru Ngai ni utulirikanite ni undu ni ulirikanite ciana citu twahoya ihiko haha Ngai ithe witu cia goro ciana riri muthuri akoima haha wa bata na agatuika na muthuri wa kanitha mutumia akoima haha ahikite kihiko kiega kina riri Ngai na agatuika ndungata ya kanitha waku na bururi etho na economy itu mwathani turenda andu megututara uria tungika nigetha bururi witu hote guthie na mbere gutonga andu acio makoima mwathani na ni twamarongoreria maundu macio mothe mega no hotani tondu twahoya thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu aria Ngai muriu na aria Ngai roho mutheru amen mwigwatire ikirathimo kiu ni kianyu Bwana asifiwe. Asante sana Venerable for that powerful prayer. Asante sana. Mungu awabariki na watendee mema. Twina muhujia witu uria utugeneirie umuthi na koguo nitugukira na iguru nigetha tuheo rwimbo nie kwigweta na nigetha mukimumenye ona ningi uigue ati ni unyititwo ugeni ugiturehera kiugo kia Ngai. Kwa hivyo tutasimama wote ili tupewe wimbo. Mwathani agocwo no muikare thi. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Wenda kwamba kwĩgweta njĩtagwo Wacira na gwitũ nĩ mĩena ĩrĩa ya Portugal na India no njikaraga Kitengela. Mwathani agocwo nĩ ndakena gũka gũkũ kwanyu ndenderũ na ndĩna arata akwa amwe ti Agĩkũyũ rĩu nĩ ngũgeria kwaria Gĩthũngũ, Gĩthweri na Gĩkũyũ tũtwarane hamwe. Mwathani agocwo. Rĩrĩa ndamwĩra Portugal na India ũrĩa andũ maratheka nĩ moĩ ũrĩa ndĩrauga. Portugal nĩ Gĩcũgũ na Ndia wa combine ũgĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩrĩnyaga. Mwathani agocwo. Kũu nĩkuo mũciĩ. Mwathani agocwo. Kĩroko nĩ twaririe ũhoro wa mũthabibũ na he karĩmbo gukainaga mũno atanakua ainaga atĩrĩrĩ mũthabibũ ũrĩa wahandirwo nĩ Mwathani menyaga wega nĩ ngoro cia andũ arĩa thiku mategũcagana kanitha mathĩno
yuha mwadhanio tonye ngoro yakwa thĩinĩ ngeruta wĩra nyinanye rwĩmbo kengi ũrĩa thĩna gĩkeno kana gũtarĩ ndirikanaga mwana-inĩ wakwa. Nĩ wega kĩroko twaririe ũhoro wa mũthabibũ na tuga Ngai nĩ arenda tũikare hamwe nake. Nĩ tũthomire ibuku rĩa Hosea harĩa tũmenyire Ngai atwĩrĩte matunda aya tũraruta akĩarĩria ciana cia Iburahĩmu. Nĩ aciĩrire matunda acio mũraciara ti manyu maumanĩtie na niĩ. Mwathani agocwo. Na nĩ twakena mũno kuona Ngai agĩtũtarĩria nĩ wega twĩnyitithanie na mũthabibũ nĩgetha tũhote kũruta matunda marĩa aretha. Gĩthũngũ mwarimũ wakwa mathabu nĩ athomithirie namba ciĩtaga fractions. Ĩmwe kwa igĩrĩ akamĩta nuthu, ĩmwe kwa inya akamĩta quarter. Na atũthomithia nĩ akinyire handũ agĩtwĩra nĩ icenjanagio kaũndũ getagwo reciprocal. Ũgatwara ĩyo yuma thĩ ĩgathiĩ igũrũ na ĩrĩa yuma igũrũ ĩgathiĩ thĩ. Mwathani agocwo. Na atũthomithia ũguo nĩ atwĩrire ũhoro wa rĩtwa rĩu reciprocal. Tuge hamwe reciprocal. Mũthũngũ nĩ augire he rĩtwa arutire hau rĩtagwo reciprocity. Reciprocity nĩ kuga atĩa? Nĩ handũ hothe kana mũndũ wothe ũkũheaga irio nĩ ũbatiĩ onawe ũmũhe nĩgetha gũkorwo na equilibrium, nĩgetha Ngai ndakanoke kumba thĩ rita rĩa kerĩ. Akiuga atĩrĩ, let every tree bear fruit and its seed in its own kind. Koguo mũmera wothe onaga angĩkorwo nĩ mũcungwa ũtũheaga macungwa. Mwathani agocwo. Na angĩkorwo nĩ mũtimũ ũgatũhe kĩ? Ndimũ. Mwathani agocwo. Rĩu tũrarora Ngai ũrĩa atũmbĩte nĩ endaga ona ithuĩ atũhe tũkamũcokeria. Na David akĩũria nĩkĩ ingĩgũthukĩria Mwathani? Na ageria kũrora akĩona indo ciothe nĩ ciaku, ũragĩtwĩtia ciake. Tũngĩthoma ibuku rĩa Jeremaya 17 kamũhari ga 10 nĩ twĩraga nguga na gĩthũngũ ndĩmĩũĩ na gĩthũngũ, I the Lord search the heart, I examine the mind, and then I reward everyone according to the fruits of their deeds. Agakĩnyitithania matunda maitũ na ciĩko citũ, kumaanisha ũrĩa twĩkaga nĩ ũciaraga matunda mbere ya Ngai. Na nĩ ahotaga gũka once in a while akoya itunda akarora kana nĩ ũraruta matunda marĩa magĩrĩire. Jesu nĩ atwĩrire John 15 atĩ we nĩwe mũthabibũ ũrĩa wa ma. Na tũngĩthoma ibuku rĩa Isaia 5 nĩ tũrona hena rwĩmbo Isaia ainire akĩina akiuga atĩrĩ, oh my beautiful vine. Kwarĩ na vine dresser kana mũhandi wa mũthabibũ. Na rĩrĩa ahandire twĩragwo nĩ arĩmire wega, akĩiriga na ihiga, agĩkĩra tawa kũrĩa igũrũ, agĩeta andũ makũrĩmĩra mũthabibũ yake na akĩmĩhe time nĩgetha ĩhote gũkũra. Na tũngĩrora age limit ya mũthabibũ, a good vine nĩ ĩikaraga 4 to 5 years before maturity. Na kũu nĩ gũtuonia ti ta mbembe ici tũhandaga after 3 months tũkagetha. Mũthabibũ takes time, nĩ wĩikaraga. Kĩambĩrĩria ibuku rĩa kĩambĩrĩria 8 Genesis 8:22. Ngai nĩ arorire rĩrĩa kwarĩ na nĩ kũurire mũno hĩndĩ ya Nuhu, na kũura mũno Ngai akĩrora akiuga ndakaneni na andũ rĩngĩ na maĩ. No akĩrĩkia kũrĩ ũndũ erire, he never told anyone, he told himself, as long as the earth endures there'll be seed time and harvest. Yani as long as tũĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ kũrĩkoragwo na hĩndĩ ya kũhanda, gweterera na kũgetha. Aingĩ aitũ nĩ tũhandaga na tũtietagĩrĩra, tũgethaga itarĩ irakũra. No ngĩrĩ itunda rĩtarĩ rĩrakũra wega nĩ wĩiguaga ti rĩega. No ũngĩeterera rĩkũre wega, tweterere Roho Mũtheru arute wĩra thĩinĩ witũ. Ibuku rĩa Galatians 5 kamũhari ga 22 na 23 nĩ twĩraga ũhoro wa the fruits of the Holy Spirit. Na ingĩ aitũ nĩ tũciũĩ.
kwina love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, and self-control. Ungikora nduri na self-control, hena thina, kuna itunda oraga. Ungikora hindi ciothe ukoragwo umenuna kila wakati, hena itunda utari ritagwo itunda ria joy. Kana tuge joy, gikeno kia Ngai. Na ugite atiri, if you don't have joy to praise me back, the earth will not yield. Ndirathikagiriria muhunjia etagwo Kimani William, gwiciria ni mumui, arataragiria kuuga gitumi kiria gitumaga thĩ ndigakuhe maciaro ni gukorwo ndugocaga Ngai uria miumbire. Thĩ nĩũĩ Ngai na nĩũĩ mũndũ wothe ũcokagiria Ngai ngatho. Kiroko service ya mbere hena family yukire haha na yacokia ngatho, na nitugire ũndũ ũmwe, mũndũ wothe wirutanagiria ni akinyagira irathimo cia Ngai, na mũndũ wothe ũkoragwo ena consistency hau every time. Jumapili ni uroka kanitha, consistency ni itumaga Ngai akuige handu hamwe na ndagagucokie thi. No thanksgiving ni ongagirira kiria Ngai akuhete. Koguo ni wega gucokagiria Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Tugiuka na murata wakwa ucio wa Gitengera, Godwin, I know you're here. Ni mubaruya ni njui daranyitithania uria turoiga no ni ekumenya, ni ekunjoragia why is the place called Denderu. Na riria ngugeragia kumutariria ndaririkana huka rwimbo twainaga turi anini kamateretha materetha ndanateretha na matirokaga Jehova ni anyitagirira nikio itari ndagwa. Mwathani agocwo. Guteresa ni njui aya makinyite miaka ino mwana teretha uri wona ni wathira, no Ngai aga make sure utari urakinya thi ni akunyitirira na agagutongoria na kiugo giake. Twiragwo Bible nio ibuku riria ahuthiraga gutumurikira njira iria tubatie kugera. No muthi ni ngwenda turore uhoro wa guciara maciaro. Ungithoma ibuku ria Yohana kana John 15 kamuharika 8, John 15 verse 8, ni ngumuthomera na kenjethe Gikuyu, Bible ya Gikuyu. Johana 15 verse 8 ikuuga atiri, undu uria ungigocithia awa no muciarage matunda maingi, naguo undu ucio ni urionanagia ati muri arutwo akwa. Koguo we nigetha tumenye kana wi murutwo wa Ngai, turoraga kana ni uciaraga, na to guciara auga matunda maingi. Na haha ungirora John ikiambiriria ibuku ria Johana ni arageria gugututariria uhoro wa fruit, more fruit na much fruit. Ni ibuku rimwe ni Jesu mwenyewe araria, no agatutariria agatwira atiri, hena kugia matunda ukaruta matunda, no uga hena matunda makiria, no akinya handu uga much. Ikihuthira githungu no njuge fruit no ikorwo ni imwe, no tungirora the source of a fruit ikoragwo the flower. Aremoi science yugaga the reproductive part of a plant is its flower. Koguo flower niwe kinyaga handu ika lose the upper part, yambagiriria ta a bud. Dio gwitu tumitaga mururi, those who come from agricultural arema umita gwa gicani ni 2 leaves and a bud. The bud yahiguka niwe tuhiaga as flower, na the flower sheds off some parts. Na Jesu akiuga atiri ibuku rimwe riri ria Johana 12 kamuharika 24, John 12:24, not unless a grain of wheat falls down and dies, it abides alone. Koguo one of the ways ya guciara ni gukua, na Ngai ni arato invite into his death. Ogeta, does anyone want to follow me? Yes. Deny yourself, wabe wirege, take up your cross, woe mutharaba waku, then follow me. Andu aingi turenda turumirire Jesu na tutigekane, na nikio ugire the second verse John 15:2 kamuhari ga keri atwira atiri, mumera uria wothe muthabibu uria wothe arora ruhonge, the branch that does not bear fruit in me. A good father ndokaga githukagia indo cia mwana wake ati na ikuku yako haitagi mayai kamehura iteke. That's not a good father. A good father should advise the son what to do to get the produce. Na Jesu atwira, any branch in me that does not bear fruit, he takes away,
akoyaga iguru agakurutithania na maundu mothe mena giko. A dirty branch will never bear fruit. Koguo gikorwo ni wahonokire no kimenya Ngai waku no nduri watigana na tumaundu wekaga na hau ni wathiaga ndaci nduri watigana nayo. Nyimbo iria wiguaga ndirauga ni njuru no akamaru. It's good you have some change. Cut off some things. Lift yourself higher. Ndirathikagiriria mundu agitariria bara ya nyoka gitarara with an ego. Na ikirwa the ego does not fight back the snake. Inyitaga nyoka ikaja kwa bata, and the more it flies higher nituroraga the lung capacity. The ego has a big lung. Githuri kia itagwo nderi. Whatever, I don't know. the lungs nene no yathie kuria iguru ni gukoragwo na layers. Kwina haturi hetagwo atmosphere, stratosphere, homosphere, thermosphere. The higher you go, the more you need big lungs. No nyoka igakorwo in a small lungs. Na yakinya kuria iguru ni kuremwo ni kuhuhia. Na niguo nyoka ikaga. Yoyagwo igatwarwo kuria iguru ni the ego. Once the ego yakinya kuria iguru, the snake can no longer breathe. Igeterera nginya ekue. Yakue kamirekereria. So it suffers two deaths. One ni kwaga riera na the second one ni the bang itapiga chini nayo. As a Christian, Ngai ni akuhete the same formula. If the devil is chasing you around, Saitani ni arethana na ciana ciaku na maundu ta macio. Ngai akwirite come up hither. Akwiraga uka guku ndiri. Come up hither. When you increase your prayer, when you increase your giving, when you increase what you do for Christ, then he says the devil can no longer hold on to you. Ugirora ibuku ria 1 Samuel, Ngai ni erite tribe ya Levi, the Levites. Akamera, I'll never leave you. No ni makinyire hado under the priest of a very funny priest etagwo Eli. Eli ni ari na ciana igiri ciari nemi muno. Umwe etagwo Hofni no cio getagwo Phineas. The two sons mariaganu muno na ni mathia nginya kanitha makoya muhothi makora naguo. Mageka maundu mari na magiki mbere ya Ngai na Ngai akiuga ni ngumanina na akimanina ni tuwe uria gwathire. Eli akigwa na giti na agikua. No ciana ici tungirora uria makuire tiguo Ngai agiendire. So the end of these boys was because their fathers never taught them church. Nidirakenya kuona yuthi meguku Bible etwirite train up a child in the way he should go, and when he's grown he'll never depart from it. Ni Ngai atwitite agatwira monie ijira ciakwa na ni mekuruta matunda. That's called stage 1, fruit. Stage 2, dakwira ona nduri na fruit, he usually lifts you up so that you bear fruit. Ukianza kutoa matunda anaweza angalia aone matunda acio ti mega, and usually comes with a shear. Hiyo shear etagwo tena gikuyu tuhana ta tumagathi, and he starts pruning gusheha. He prunes these branches. He knows where to cut. Now I prune, what you get is more fruit. Most of us could be in that stage of pruning. Ogirora gicani gicehetwo, it does not look like a good thing. No ogirora gicani o hindi kianjia kuruta green leaves. Nikihana wega muno from far. No Ngai arauga ni okaga gugucerera, and he cuts off these other branches so that they may bear more fruit. So we have moved from fruit to stage 2, more fruit. No ni arakwira, he wants you to have much fruit. In English, much cannot be counted. More can be counted. 2 is more than 1. No, much cannot be counted. Ngai arenda ukorwo na matunda maingĩ nigetha atumana the fruits of your deeds, they'll always come back to you. Nidakwira hena ritwa ritagwo reciprocity. Nigetha Ngai ndakanoke kumba thamaki ringi, he gave the fish a seed. Nigetha ndakanoke kumba mundu ringi, he gave you a seed, a sperm and an ovum. So the continuum tumitaga perpetuality of the creation. Nigetha etikanathire ni turero tuciare matunda maria mega. Na ngumutigana 2 verses. One is Philippians 1:11. Ni atwirete tuciare matunda mothingu, because he says justice shall flow like a river and righteousness like a mighty stream. So tungiruta matunda macio meri, justice, kihoto, gwaku mucii kwina kihoto, kana he mwana umwe wendete gukira uria ungi, justice. And then ni atwira righteousness, like what I'm wearing on top. This is righteousness is a cloth. Akwirete seek ye first, Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added.
nĩ ndarora mũhunjia ũngĩ areheirwo ngari njerũ na ona atamĩtwarithitie akĩmĩheana nginya ngĩmũria are you nuts unapeana aje gari ujaendesha agĩtwĩra one day when you know it's all added it will be easier for you to give. The reason why it's so hard for you to give, you don't know that it is God. Nĩ Ngai akuongereire, nĩ maitĩka. He says, I anoint your head with oil, your cup runneth over. Koguo Ngai arakũrathima, ũroraga around you. What kind of fruits are you bearing? So we have moved from fruits. Get out of that, you'll bear fruit. Number 2, allow God to prune you. You'll bear more fruit. Number 3, abide in Christ. You'll bear much fruit. Finally, Colossians 1:10. Ĩtwĩraga atĩrĩ, ngũmiuga na gĩthũngũ. Walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, bearing fruits in every good work. And then He has told you, increasing daily in the knowledge of God. Nĩ Paulo araria na andũ a kanitha ya Kolosai, yani Colossians chapter 1 verse 10. Ndũkariganĩrwo ĩyo. Walk worthy of the Lord. Njĩra ciaku make sure nĩ nũngĩrĩru. Walk worthy of the Lord, fully pleasing Him. Mũkenie. The disciples were punished. Ũngĩrora Peter na John nĩ mahũrirwo iboko na makĩrwo don't preach again in the name of Jesus. Na makiuga we are suffering because of this name. Yes, beat us again. Magĩthiĩ na mbere na kũhunjia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. So it's either men will hate you for loving God or God will have a problem with you because of choosing men. It's good we choose to please God. Na nĩ atwĩra, walk worthy of the Lord, fully pleasing Him, bearing fruit in every good work. Kanitha hena a good work. Togo moruga building pillars. The Bible says, a good man leaves inheritance to his children and his children's children. Nego twĩra mũndũ mwega kana mũthingu nĩ atigaga igai kũrĩ ciana ciake na ciana cia ciana ciake. Na Ngai agatwĩra atĩrĩ, the inheritance you are talking about, we are not all rich. And we could wonder, is it about money? It's nothing to do with money. And I'll give you a secret that you can apply. Rĩrĩa waruta mbeca ciaku, ciaka a pillar in church, it opens doors for these ones. When I was young, I'm finishing, my grandfather used to tell us, mwaka mang'ombe, look for men of God around the village. Na nĩtwoyaga iria, without us even taking the tea, tugatwarĩra ahunjia, the milk. And we used to ask our grandfather, tunakunywa turungi na tuko na ng'ombe. Anatuambia nyi kunyweni hiyo turungi. I know what I'm doing. Later in life, I checked everyone who used to be rained on as we took the milk to those homes. Most of them are either preachers. We even have fathers from the Catholic Church. And I saw something that my grandfather planted. He left an inheritance to us and our children's children. I was listening, I am married, and I was listening to my wife talking to my son. Alikuwa akimwambia kilala, akimwimbia tunyimbo twa kulala, na mwambia, when you grow up, I want you to be an engineer. Na akasema, no! Engineer ikwende huko. I want to be a pastor like my uncle. And I was like, wow, these are the seeds my grandfather planted long ago. They are still growing and bearing fruit. Koguo, Gayako he opportunity. It is a chance to serve Him. Besa isiyo wena sio tisiake. Proverbs 24 verse 1. Amekuambia, everything on earth and its fullness belongs to God. Koguo Gayako radhimana besa. Leke ito wake kanitha. Nito wete kila waka kanitha. Yeah, one of the secretaries said, kanisa litajengwa na kina nani. And you are happy saying, walisema yo sio sisi. So, we were trying to run away out of our responsibility, not knowing, haha ne hogai arede musemanirie nake. Akurathimire hau. What do you think will be of you? Matuini make discuss makuga, that pillar iliekwa na so and so. It is a joy in heaven. Let's not strain the work of God. If God gives you an opportunity to serve, give Him. Negoira na kiroko horo wa Miles Monroe. Augire, a pipe that passes water does not complain of thirst. If you are a pipe, God has blessed you with water. Pass it. But if you block it, then the owner will block it from the source. Make sure the water is flowing. Make sure the water is flowing. So that when you're coming singing, Radhima mavira maito
giving, Paul told Timothy, Paul was the mentor for Timothy, and it mentored him until he became a bishop, even circumcised him. But when Paul saw that Timothy is now a protege, sasa ni bishop, he said something. Alimwambia, I work hard to give. I'm a tent maker. I work hard to give, and that hit me. The reason you are working so hard is to give it away. And life is about give and take. Let's give the good thing and expect the good fruit. Have you been blessed? Yes. I beg to stop there because of time. We thank you, Lord, for what you have taught us, that you want us to grow from fruit to more fruit to much fruit. We pray that you are going to bear fruits that are going to make you happy. We pray that you'll walk in a manner that pleases you. We are going to walk in a way that is authentic to you. We thank you for the blessing of life and the jobs and whatever you have given into our hands to serve you. As we move out of this place, transform our thinking. You have said that the vision is tied to our provision. The visions you have given unto us, you have said people without a vision will perish. And we pray we will not perish. For you have shown us where to sow into your kingdom. May we be givers in this place. May we not only give money, but give love to our children. May we give sound advice. You have said that you have called us to be master builders. May we build your home before we build our houses. So that, Lord, as you have said in Haggai, you will not make holes in our pockets. We pray for fruitfulness and greatness. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Desi gumuhoya turugame tuheo rwimbo turute muhothi. Ndatuira tahana waerikana romo neguguthaitha thu ciakwa cianyona nicikajuria kayorokagira ndibeitemia tuge ndingeriganirwo gucoka haha wadirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana ongenda unyonie kimanyithia giaku we nduri waroria uthio na kungi koguo ndianatuika kiriga hari tuge ndingeriganirwo gucoka haha wadirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega kunyororio kuingi kuhuthio kuingi ndatuikite rwimbo kanua-ini gapenina na ndire ndanoga nigukumatha nawe Jehova njire ukindirika tuge ndingeriganirwo gucoka haha wadirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega gitungano giki giakwa na baba ndagituire ritwa ngigita Shiro haha niho riri wakwa waimire mitheko yakwa yaimire handu tuge ndingeriganirwo gucoka haha wadirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega tuge ndingeriganirwo gucoka haha wadirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite nikio nie ndacoka kuga ni wega tuge ndingeriganirwo gucoka haha wadirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni undirikanite
nikyo nidacoka kuga ni wega ingĩriganĩrwo gũcoka haha wadirikaniire kuga ni wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nikyo nidacoka kuga ni wega Jehova tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũririkanĩte nikyo ũrathimĩte mĩgũnda itũ na biacara citũ na wĩra wa moko maitũ nikyo mwathani tũgũcokeria ici Ngai mĩhothi ya kwĩyendera twahoya mwathani ũthiĩ na mbere kũrathima mawĩra maitũ no tũgerere hinya wa kũruta wĩra mũthamaki mwega ona ũgĩ wa kũruta wĩra nĩgetha tũkonaga nyingĩ cia gwĩtongia ona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku mĩhothi ya kwĩyendera na icunjĩ cia 10 na mĩhothi ĩrĩa ĩngĩ ĩrutagwo nyũmba-inĩ yaku wakĩhoya mwathani wamũkĩre ici na ngatho ũciamũre nĩ tondũ wa ũtungata waku na maũndũ maya twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ wa Mũrungu Jesũ Kristo mwathani witũ Mwathani Jesu arogocwo asanteni sana nitukwenda kuoya mweke uyu ta yuthi kumshokeria ngatho muno Philip asante sana kwa sababu ya neno kujitolea kuja kusimama na sisi na kuleta neno kwa service zote tatu Mungu akubariki George asante leka ituhurira mwanake uruhiru wega George ni ageria muno ona gikuyu guthoma na yuthi ya guthoma gikuyu thank you ona kuri aciari aria mamurutite guthoma gikuyu May God bless you na watendee mema. Wana youth asanteni sana hata kutoka Karura, kutoka Gatwekera. We are proud of you. Mungu awabariki sana na aciari othe ni tondu wa kurugama na youth. Ona gutukirira tondu ni twamutwarithia uguo toria secretary akiuga riu no mukibie na ithi tondu ni youth ikimutongoragia riu no nginyagia tugiki uria megwikaga atia megutwiraga Sunday tutikamwikithia exercise icio no nĩ njũĩ angĩ mauma haha nĩ megũthiĩ kuoya karuma no nĩ ũndũ wa Jesu na hinya wa Jesu na tondũ wa kũmũinĩra inyuĩ mũrĩ ahotani mwathani Jesu arogocwo koguo Ngai wa muoya mũrathime aciari aitũ na mwĩke wega praise be to God rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo gũkorwo na aciari aitũ a kĩroho nĩ tũkũria ndagĩtarĩ Reverend Fundi ũke nĩgetha ũtũtũme na kĩrathimo Thank you mwathani witũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa ũtũteithĩtie gũtungatwo thank you nĩ kũrathima ayuthi aitũ na magatũtongoria wega na ũkamahe hinya na ũhoti ona ũhotani wa kiugo gĩaku tĩkĩra rĩu gũtwarana nao na kũmarathima arĩa me thukuru arĩa me mawĩra-inĩ ona arĩa mareka maũndũ ngũrani ngũrani nĩguo mahote gwĩteithagia ona gũteithagia arĩa mangĩenda ũteithio wao na makĩria gũsupport aciari ao na rĩu mwathani nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wothe nĩ tũkũhoya ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikarie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe gĩa ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotwarana na inyuĩ kuma rĩu nginyagia
tene na tene. Amen. Dina murata utahana riangi nake nianjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro ndikamũtiga nginya Ngai matete nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa kwĩ nduma nyonaga ũtheri mathĩna moka nyonaga mĩago ndingĩtigĩra imakania cia thĩ Shaitani onaga hana ta mwaki nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra we wanyonirie njĩra ya muoyo akĩhe Roho kĩmũrĩ kĩega ndikamũtiga nginya Ngai mathĩ nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha rĩu Mwathani nĩ ũnyonete ona gũthambia nĩ ũthambĩtie gĩtige matũ ũigue mahoya marĩa ngũhoya rĩrĩa ndĩ thĩno nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa heire Zakayo kuoherwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha. Ayuthi othe tũgũcemania kĩrathi kĩ haha mũtikae kũinũka ayuthi othe tũcemanie kĩrathi kĩ haha.